Thukuru-ini wa muthingi wa Kilgoris kaunti-ini ya Narok nikuo mahenya ma Transmara Classics matafanĩirio. Wa mbere kũiyũkia ũhotani arĩ Stephen Masindet wa mĩaka 19 mahenya-inĩ ma mita 3,000 na mita 1,500. Masindet ũrĩa ũkoretwo akĩnorera taranda yake ceceni-inĩ ya mathako ya Ngong'u araumĩtwo thutha nĩ arunake Saitot Soit na Felix Boera. Naguo mwena-inĩ wa irĩtu Agneta Nyatuko aiyũkĩtie ũhotani wa mita 600 akiumwo thutha nĩ Sara na Sishio. My target now in next year Paris because I like Paris. I was there last month training there and my target now is to go for Olympics next year. Anafanya mazoezi shuleni peke yake. Baada ya mbio hizi natarajia kufika Nairobi National. Inawafunza mengi. Inazuia hawa watoto kuliko masomo darasani. Pia inawafunza kwamba kunature talent inaweza fanya pia wanaweza kama ni kazi. Ni kitu kingine kama kupata wana through your athletics. Tunaona ni kitu mzuri. Mwandiki munene rũhonge-inĩ rwa ũgendi John Ololotuani atarĩirie bata wa mbĩtĩka ta ici harĩ gũteithĩrĩria kũgucĩrĩria agendi kuma kaunti-inĩ ingĩ ona nja wa bũrũri. Hiyo kama njia moja ya utalii ya kufuta wageni wakuje nchi yetu ili waangalie wale vijana wasichana ambayo wanaweza kufanya mambo ambayo inafanya nchi yetu iheshimiwe sana. Andũ ethĩ nĩ morĩtio kũrĩmĩra iheo iria marĩ nacio na gũtigĩrĩra nĩ maiga mĩtugo mĩrũngĩrĩru nĩguo iheo icio ihote kũmaguna. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.